Kayole Sabasaba, kaunti ya Nairobi. Aikari kuma gicigo kia ubunge gia Kandara gaicajiro ngũrwe-inĩ kaunti ya Murang'a. Na aria ni amemba a Kĩhũrũ-inĩ Investment Company Limited mekinyitie imwe ya nyũmba iria marauga monjorithitie mwena uyu ũndũ ũmwe na mwena wa Eastleigh, makiuga kwa ihinda ria mĩaka ĩna arũgamĩrĩri a gĩkundi kĩu matikoretwo makĩmarĩha mbeca iria mamũkagĩra o mũthia-inĩ wa mwaka. Na mĩaka ĩna itarĩ ndarĩa kĩndũ ndagũraga ciake ciagũraga ciake ũguo nĩ ndĩhwo nĩyo mbeca amenya nĩ itũ Kĩhuru-inĩ ti andũ nĩ itũ na twarutire twagũrĩirwo buroti ici nĩ aciari aitũ na angĩ nĩ aguka mũrona haha na tũtunyĩtwo nĩ andũ arĩa marĩhagithagia mbeca ici na nĩ andũ ana na matingĩhota gũtuĩka buroti nĩ yao na nĩ itũ andũ a Kĩhuru-inĩ. Rĩu aguka itũ mathiĩ andũ arĩa tũkire tũgĩcagũra nao magutio buroti ici nĩ ciao. Andũ acio hatirĩ mũndũ ũtwĩtaga AGM na tũkũbatara gwĩtwo mũico wa mwaka tũgetwo AGM tũkarwo nyũmba itũ ihana atĩa, hatirĩ ona ũmwe twĩtaga. Andũ acio matitũkuhagĩrĩria ona angĩnyonire harĩa nĩ kũrĩa oraga acio twacagũrĩte. Marauga matuĩte itua rĩa gũtuma thabarĩ ya kuma Murang'a o nginyagia mũciĩ mũnene wa Nairobi gwethana na amemba bodi ya Kĩhũrũ-inĩ Investment Company Limited amu mageria ma gwethana nao na thimũ itemi-inĩ rĩa gwetha kĩhonia makoretwo makĩringa ihiga. Mĩaka ĩna tũtarĩ twayona ndururu na buroti nĩ ithatũ matũtunyĩte marĩa gũkũ makĩhenania buroti nĩ ciao. Niĩ nyumire ngũrwe-inĩ nĩ ũndũ wa nyũmba ici twatunyirwo. Ndĩratunywo ndĩage kĩ kana ndĩteithagio nĩ kĩ. Andũ tukagĩria kũmetha makarema even today rĩu ndeka ĩno tumĩte obici-inĩ ciao twamahũrĩra thimũ matwĩra tũmakore obici gũthiĩ obici gwatuĩka obici nĩ hinge. Ici nĩ nyũmba igĩrĩ iciri harĩa hakuhĩ sanitizer. Nyũmba icio ciothe nĩcio ciagwo mbeca nĩ andũ aya Mariana. Andũ aya Mariana matuĩkire nĩ wene nyũmba ici. Niĩ ndĩ na marũa ma mũrona haha maugĩte Kĩhũrũ-inĩ Investment nĩyo title yitũ ya sako yitũ. Nĩ arĩa matongoretie matiendaga gũtuona. Moretie thirikari ĩingĩrĩrie ũhoro ũyũ kũmateithĩrĩria gwetha kĩhonia gĩgũtũra, makiuga thengia wa cira wĩgiĩ kũhamũrithio kwa amemba bodi ĩyo gũkorwo wĩ igoti-inĩ marenda honge cio thuthuria cingĩrĩre. Acio mathenge na marĩhe mbeca ici marutĩte icio ciothe marutĩte without consent madĩcokerie. Our beloved president atũteithĩrĩrie haha mena Rigathĩ wa Gachagua angĩkorwo nyũmba teno no ikorwo haha na mana matũrakoma na ng'aragu. Mageria maitũ ma kwaranĩria na ũtongoria wa bodi ĩyo nĩ maringĩte ihiga thutha wa kũrega kwarĩrĩria ndeto ĩyo na kuga cira wĩ igoti-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui.